kaingi manana gukorwo na migambo ta ya Nyamindigi. Aya turakorwo tukinyitanira nawe muciu tuginotana. Migambo ino ni yesuragira muthikiriria ari mucii mbica ya studio kuri mumemerekia onate kumwona kuringana na kiria aranengererio tabarira-ini gwata moboro. We wiguikaga mugambo na nduroneka sura yaku na uguo kuri mbica ya andu makoragwo maigite yaku na hau niho thina ukagira tondu muthenya uria waumira andu-ini na mamenya uyu niwe Fidelis Wang'ang'a hihi uria makuona makaga kuringithania na uria makuiguaga uri muthenya wa gukungwira umemerekia kugerera mutambo wa FM the yothe. Murugamiriri wa moboro ma radio kambuni-ini ya Royal Media Services Robin Njogu ugite kumana na ucenjia wa ukinyaniria wa moboro mutambo wa FM ukoretwo mubari-ini wa mbere ugutigirira ni wanyotora muthikiriria. Radio rutaga wira munene muno wa guthomithia andu wa kumacanjamura rwao niho haria wini gukagira uthuthuria mukinyaniru mbere ya mathiete riera-ini o ithaa no umwe wa maundu maria matumite mutambo uyu ukorwo wiboketwo ni aingi. Andu aria mathondekaga ibindi na tabarira cia radio ri radio itagwo theater of the mind ati ni ukuhota gucorera mundu mbica ario haria ri akaimagine kurio ri radio ni hotaga gukunyitithania na ihenya kuri kindu kingi o giothe. Kuri muingi uria wendete ukinyaniria uyu ugite mutambo wa FM ukoragwo mo wa njira mbuthu cia gukinyirwo ni maria mareumiria o kuria mundu ari. Ni kugitio utheri tondu kaundu kangikika o Mombasa ni ukubota kumenya urokirugoya. Iria nyendete muno radio ni njikira muno Inoro ni nchakaga muno na ni ngoragwo ngimithikiriria kwa wingi. Ni uria nkenagira ni uboro wa radio ni umemerekie tondu kaundu karia urigwa urakarite kana ukenete kana uria turona maundu ma bururi tumenyaga through radio. Ndimendeire yangwa ni taarifa yaragia taarifa kuringana na uria thie bana athikiriria radio turamera mathie na mbere gututhikiriria undu ithuĩ twe guthuthuria uhoro wothe uri uroka undu thikũ ici na uhoro uyu wa social media kwi andu aingi muno marekanio atangathi na magekira ohoro maria matari mama. Kambuni ya Royal Media Services ikoragwo na makiria ma mitambo ya FM 13 iria kinyagira muingi bururi kundu wa ruma na kuthikiririo ni gicunji kinene kia thikiriria. Vindi ciothe riria maingira studio ni ici ona thengia wa gukorwo athikiriria mao matekumona wibokeku wao niguo koragwo manyitithanitie na aria maramathikiriria me mucii. Ngiribotera Inoro TV the studio-ini cia Inoro FM njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.